Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Ciate control ciagaragara andũ erĩ makua hau hau, mũndũ wa nduthi akua hau hau na mũndũ ũmwe wa ngari, acio angĩ nĩ matwara Hazitek thibitarĩ nĩ hĩndĩ mararigitwo. Tani mwana wakwa nĩ akuĩrĩirio bara ĩno nĩ ũndũ wa accident, ithuĩ nĩ tũrahoya twĩkĩrĩrwo kĩrĩa. Andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ makutano ũrĩa ũkuruhanĩtie ngari ithatũ na nduthi. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũthathaũra marĩa ageka angĩgatuĩka president. Kenya and China are not merely trade partners. We are co-architects of a new world order. Riboti-inĩ itũ ya mĩaka 3 ya wathani wa Ruto tũramũrĩka thiriti ya Kenya na mabũrũri mangĩ. Riboti-inĩ itũ ya mwanya tũramũrĩka ũnoru na ũgwati waguo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩhokera mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra. Rĩtwa rĩakwa ngĩgũthomera mohoro nĩ wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya Ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makuĩte hau hau thutha wa mũtino ũrĩa ũkuruhanĩtie ngari cia mĩraa na ngari cia andũ kĩũmbe na kibikibi barabara-inĩ nene ya Embu Mwea na Makutano. Kũringana na arĩa meyoneire nĩ atĩ erĩ aya megũkuanĩte na magũthana na nduthi, nao makua hau hau thutha wa ngari ĩyo ya mĩraa na ĩrĩa yuma thibindi-inĩ ya igũrũ gũte mwerekera na kũgũtha ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkuĩte andũ a nduthi. Kuma na ngari cia mĩraa igĩrĩ cigũcindanĩte mũno na thaa iria cigũikũrũkĩte haha kuma VI nginya Makutano, kuma na mũndũ wa nduthi akwambatĩte na tukutuku, mũndũ wa nduthi overtake tukutuku na kumbe ngari cia mĩraa to cigũtwaranĩte raini-inĩ ĩmwe na kabara gaka nĩ gaceke mũno no ka mũndũ wa nduthi oka akũnĩtwo ngari ciate control ciothe ciate control ciagaragara andũ erĩ makua hau hau, mũndũ wa nduthi akua hau hau na mũndũ ũmwe wa ngari, acio angĩ nĩ matwara Hazitek thibitarĩ nĩ hĩndĩ mararigitwo. Ngari icio cierĩ cia Probox cikumĩte na gũkũ mwena wa Meru ciacemania haha barabara ciũkĩte ihenya ciacemania na nduthi. Nduthi ĩgĩthiĩ gũcoka mwena ũyũ nayo ĩno ya mũgũka nĩyo ya mũringa ĩno ya mũgũka ĩno yuma mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩcio ciatũma mũtino ũyũ ũhanĩke tondũ rĩu nĩwacoka gwoka ngari iria cimaumĩte thutha iteng'erete ciagĩũka ciakĩhĩngĩcwo gwathiĩ ũguo. Twoka twakora andũ nĩ makuĩte arĩa angĩ me thibitarĩ na ngari ciothe iharaganĩte gũkũ kũharagana. Ithuĩ nĩ tũrahoya njĩra ĩno nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tũcaĩte. Tani mwana wakwa nĩ akuĩrĩirio bara ĩno nĩ ũndũ wa accident, ithuĩ nĩ tũrahoya twĩkĩrĩrwo kĩrĩa. Ũthuthuria wa ngero ya kũũragwo kwa wakili Kyalo Bobu ĩrĩa yatabanirio mũthenya wa Jumaine barabara-inĩ ya Magadi nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa ekwĩrwo atatũ arĩa mararĩ moko-inĩ ma borithi makĩgiritanio na ciĩko ici kũrekererio borithi makiuga matirĩ na ũira mũiganu wa kũmohithia na gĩko gĩkĩ. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen yugĩte borithi nĩ marageria o ũrĩa wothe mangĩhota kumbũrania gĩthiũrũrĩ kĩgiĩ njũragano ĩno ona gũtuĩka ti ũndũ mũhũthũ kumana na kũrĩa ngero ĩno yatabanirio. Wangui wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri wakiri wa ekwĩrwo atatũ arĩa maraikĩtio ngono makĩgiritanio na njũragano ya wakiri Kyalo Bobu arĩa nĩ Eric Muhia, Paul Mbugua na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU George Wainaina nĩ marekereirio thutha wa ũthuthuria wa borithi kwaga ũira wa kũmohithania na gĩko gĩkĩ. No na kũrĩ ũguo, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arauga borithi nĩ marageria oro ũrĩa mangĩhota gwetha anja nginyanĩru gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩgiĩ njũragano ĩno ĩrĩa gĩtũmi kĩayo gĩtarĩ kĩramenyeka. The police are trying to piece together information. A number of people have been interviewed, close working colleagues, and then the family members. The police are also looking at what is the motive and trying to look at various cases he's been handling, just in case it is something related to his professional work. And so the last time the IG updated me is that they are making very good progress. They are optimistic that they can be able to get the suspects. Murkomen augĩte ti ũndũ mũhũthũ kuona ngero ĩno yagereirwo kũndũ kwĩhithĩte, no akeranĩra atĩ maabitha a ũthuthuria nĩ megũtigĩrĩra nĩ menjerera nginya ũmaũmbũke na ageri a ngero ĩno mahakwo moko. The cameras capturing his movements earlier really, from what I was told, did not really show any suspicious motorcycle around him. So it was only now at the place where this happened. And so some work is being done. We believe that there will be success. The DCI, the National Police Service, are confident that they will make a breakthrough. Wakiri Charo Bobu ahũrirwo rithathi arĩ ngari-inĩ yake barabara-inĩ ya Magadi nĩ mwĩkũĩrwo wakuĩtwo nĩ nduthi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumaine. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ekũhota kũrĩkia waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi thengia watho wa igoti ũrĩa ũrũgamĩtie waki ũcio. Akĩaria thutha wa kũnyitanĩra na aruti wĩra angĩ a thingira-inĩ wa Iregi kanitha-inĩ wa thingira wa Iregi igongona-inĩ rĩa kiumia, President oho nĩ atũgĩrĩtie ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ na bũthi ũrĩa ũrĩ kuo. Na tunamshukuru sana kwa sababu ya baraka ile amebariki nchi yetu. Ametubariki na mvua, ametubariki na mavuno, ametubariki kwa ile mipango yote tuko nayo. Tunaona mkono wa Bwana katika kila jambo tunafanya katika taifa letu. Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Kũngĩ nakuo ũmũthĩ tũkĩmũrĩka mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto tũrarongoreria ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri mangĩ. Mĩaka-inĩ 3 President Ruto akoretwo akĩambararia njata ya Kenya kĩrathi-inĩ kĩa mabũrũri mangĩ, ĩndĩ mũrũgamo wa Kenya ndũkoretwo ũkĩmenyeka wega, gũgakorwo na mahĩtia kĩhĩri ma Kenya gwĩkũĩrwo kũingĩrĩra mabũrũri mangĩ na kuoya mĩrũgamo ĩhĩtanĩtie Kenya na mabũrũri mangĩ. Ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. I, William Samoei Ruto. O kuma ahiũkia ũtongoria mĩaka 3 mĩthiru, President William Ruto akoretwo akĩũmba Kenya ta ndaraca ya mabũrũri ma ithũĩro na irathĩro, agĩthing'ĩrĩria ũiguano wake wonjoria na kwambararia Kenya ta mũiguithania wa kũrĩa kũrĩ na ngũĩ. Ĩndĩ muonere na mwĩkĩre wake wa maũndũ twarĩrĩirie Kenya gũtiganĩrio kĩeninĩ nĩ mabũrũri mangĩ. Rekodi yake ya ũrũmĩrĩri na ũthingatithia wa ihoto ĩkamũrĩkwo ona makĩria, na Kenya ĩkoneka ka ĩtarĩ na mũrũgamo mũrũmu hoka nĩ ngwatanĩro na ũnyitanĩri na mabũrũri marĩa arata kana marĩa monekaga marĩ thũ. Kwĩingĩrania gwa Kenya mbara-inĩ ya Sudan kuma mwaka-inĩ wa 2023 gũtwarĩrĩria Kenya kũrorwo na ritho rĩa wĩhũge nĩ ũndũ wa kũgwa mwena wa gĩkundi kĩa RSF kĩrĩa kĩrarũa na thirikari ya Sudan. Rungu rwa President Ruto, atongoria a RSF metĩkĩririo mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũmba thirikari ya ũregani na gũcũngĩrĩria Sudan gwĩkĩrĩra Kenya mĩhĩnga ya wonjoria kũrĩa macani ma Kenya mekĩrĩirwo mũkana na Sudan ĩkĩhũndũra na mũciĩ barũthi wao gũkũ bũrũri-inĩ. Sudan ĩrauga Kenya ĩkoretwo ĩrĩ ihetũkĩro rĩa matharaita kuma mabũrũri ma Kĩarabu, matharaita marĩa marahũthĩka kũũraga atumia na ciana. Januari ya mwaka mũhĩtũku, President Ruto nĩ acemanirie na komanda wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo ũrĩa unanagio Hemedit Na gũcambicũra mũrũgamo wa Kenya ta bũrũri ũtaingagĩrĩra maũndũ ma mabũrũri marĩa mangĩ. Hemedit nĩekĩrĩirwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika. I am privy, and I have said it before, on record, that President William Ruto has a working relationship with Hemeti, the leader of RSF. I have said that and I have evidence. Thirikari ya Ruto no iracukirwo guthomithia na guthaya mbiraru cia Jubaland kuma Somalia na matharaita. Rĩrĩ mbiraru icio irang'ethanĩra na thirikari ya Somalia. Primary school is now closed. And there are people who want to do exam in the next 1 month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland force out of Mandera. Risking Kenyan lives and property is shameful, reckless, and betrayal of our sovereignty. Foreign conflicts must be fought on foreign soil, not on the streets of Mandera. Ngatho riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega wona ciahanda thaa 3 na njĩra ndaya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaka ũmwe na mĩeri 11 mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire, President Ruto nĩ anjĩtie kwarĩra mũbango wa kwĩmathĩra ngumo nĩguo agakorwo na mweke mwega wa gũthurwo itĩna rĩake rĩa kerĩ. Atũmĩte mbũtũ ciake matũũra-inĩ rĩrĩ nake akoretwo agĩcokanĩrĩria ikundi itiganĩte thingira-inĩ wa iregi akĩgeria kwĩmathĩra kura. Ona kũhana oro ũguo mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro onaguo no marathiĩ na mbere gwĩbanga. O ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria noguo President Ruto arathiĩ na mbere na kwĩbanga nĩguo akona itĩna rĩa kerĩ. Akoretwo akĩgeria gwĩtheria ndoro ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 ya rika rĩa Gen Z na ĩrĩa ĩrahanĩkire rĩngĩ mwaka ũyũ na kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wake wa President Rigathi Gachagua, ũndũ ũrĩa wacambicũrire ngwatanĩro yake na gĩcigo gĩa kĩrĩma. Thutha wake kũgeria kũhoreria ngoro cia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ njũragano na kũnyitwo mĩgwate thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z na njĩra ya kũmba kamĩtĩ ya kũrĩha arĩa mahutirio, kamĩtĩ ĩrĩa ĩracokire gũteanĩrio nĩ igoti. Rĩu President Ruto nĩ atũmĩte mbũtũ ciake matũũra-inĩ na akĩakamba hema thingira-inĩ wa iregi kũrĩa akoretwo agĩcemania na ikundi itiganĩte akĩgeria kũringa nyoni nyingĩ na ihiga rĩmwe. Tarĩki 13 ararĩ na arutani akĩmahe ciĩranĩro kĩondo rita. We are going to sign here an MOU so that teachers can get 20% of all the housing we are constructing in Kenya. Mweri wa kanana naguo agĩcemania na ikundi cia andũ ethĩ kũrĩa maheirwo nduthi na macini cia gũthambia ngari na cia kũrama njuĩrĩ. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara. Maya magĩthiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi, mbatoni ciake cianjĩtie nĩ mũnini wa president onacio ikoretwo ikimathĩra president ngumo kuma mĩena yothe. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki akoretwo agĩtongoria mĩhang'o ya kũhũra ikundi itiganĩte njeki matũũra-inĩ na gwethera president ngumo makĩria. Fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mũmbunge wa Laikipia East County-inĩ ya Laikipia Mwangi Kiunjuri nake akoretwo agĩtongoria mwahũngĩ gũthiũrũrũka matũũra-inĩ kũngania mawoni ma mũingĩ. Itanya arĩ kũgeria kũrũnga maũndũ marĩa mũingĩ ũraigua mategũthiĩ wega. Ile pesa serikali imetenga hapa kwenu Shakariga, ward hii peke yake is over 100 million peke, hii ward peke yake. Imeleta maendeleo mengi sana hapa Embu na kaunti zote za Mount Kenya. Ĩrĩ njĩra ya kũhĩta mũingĩ na njĩra ciothe, ona ũtongoria wa mbunge ũrĩa kaingĩ ũtũmũkanagia igũrũ rĩa mũrũgamo wa woteti onaguo nĩ umĩrĩte na gũthiĩ matũũra-inĩ kuha mũingĩ. Alipoingia serikali, tukiunda serikali ya Kenya Kwanza, mbolea nyinyi wakulima mlikuwa mnanunua 7,000 kwa mfuko. Kama angekuwa kiongozi hafifu angesema anapunguza kwa 500 ifike 6,500. Akateremusha chini mpaka 2,500. Itanya rĩa President Ruto nĩ gũcokia ngumo ta ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku ĩrĩa yatũmire ahote Odinga ona akĩnyitagwo mbaru nĩ President wa tene Uhuru Kenyatta. Nĩ ũndũ wa kũinaina gwoteti wa kĩrĩma, President ahũgũkĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na hamwe makiũmba thirikari ya ũrũmwe. Mwĩhoko wake arĩ gũcokanĩrĩria makĩria ya andũ mirioni 6.9 arĩa mathurire Odinga hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Ona kũhana oro ũguo, mwena wa mũng'ethanĩro onaguo nĩ wanjĩtie kwĩhanda na kwanjia ũteti wa gũikia Ruto nja gĩthurano-inĩ twerekeire, ona gũtuĩka gũkinya rĩu matirĩ maramũra ũrĩa ũkang'ethanĩra nake. Mimi nimekuja nyumbani kusema nimekubali kupigania kiti kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Maya mothe makihanĩka, kĩũria kĩnene nĩ kana mũingĩ nĩ ũkarutĩrwo wĩra kuma mwaka twerekeire rĩrĩa kambĩini cia mwaka wa 2027 ikanjia gũcaca. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte angĩkaiyũkia wathani wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ agateanĩria igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrengwo aruti wĩra bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa PCA Rurengo, Gachagua ũrĩa wĩiguĩkĩte akĩtarĩria kĩoneki gĩake aiguĩkĩte akiuga president nĩ agacoka aneane nyũmba icio moko-inĩ ma thirikari cia kaunti atĩ gũtigakorwo na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Wewe Kaongo, wewe Zakayo. Muthenya wa kiumia thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua aende asiende, aende asiende, anyitanĩire na atongoria aruna ake kũhungura matũra ma Gĩthũrai Nairobi, akahungura Gacarage na Mũrũka Mũrang'a, akĩhũragĩra ndebe na kwendia kĩoneki gĩake. Mũrũka mnasemaje? Mũrũka mnasemaje? Gachagua no athiĩte na mbere na kambĩini ya kũmatha kura cia gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Usalama, nataka nitengeneze usalama ya Kenya. Rigiji ataweza hawezi? Anaweza hawezi? Na mnajua mimi nikisimama na huyu Kasongo nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Lakini habari ni kwamba hata ukifanya hivyo bado watakupeleka nyumbani 2027. Akiaria kanitha-inĩ wa PCA Rũrĩng'ũ mwena wa Nyĩrĩ, Rigathi augĩte ndagwĩka kambĩini na ciĩranĩro atakahota kũhingĩria Akenya kuona bũrũri ndũrĩ na mbeca. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, they won't. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Augĩte harĩ maũndũ marĩa agateanĩria nĩ igoti rĩa waki wa nyũmba, akiuga akanengera nyũmba icio thirikari cia kaunti nĩguo gũciramata na oho kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, augĩte nĩ agatigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩacoka harĩa kĩarĩ hĩndĩ ya President Mũhurũku Mwai Kibaki. So that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system. Free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho riboti ĩyo ya Theuri nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Waru no mũhaka ũgũre mbegũ njega, ndũkagũre o mbegũ ũrĩa wanjĩrĩirie mĩaka nenda rudi noyo ũrahanda rĩu, ĩthiaga maciaro mekĩte macokete thĩ. Ũreciragia niĩ Rajishwari Singh Rajuat we no ũhake ũronaga ndingĩkũnyita. Will you be Mrs. Minor? Yes. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo na kĩama kĩa Jubilee Jacob Mbao nĩeyumĩrĩtie na kũregana na riboti iria ciĩrĩga kũrekererio nĩ inde nĩcio kinyanĩria atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩeheretie harĩ kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩnini gĩũkĩte gĩa gĩturwa kĩu. Akĩaranĩria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Embu kiumia, Mbao augĩte ndamũkĩrĩte riboti o yothe kuma kũrĩ kĩama gĩa kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, kũrĩa erĩire aikari a mbere ya rũgongo atĩ nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩũkĩte na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Oho nĩ aigĩte nĩ makoretwo na mĩario na mũtongoria wa kĩama Uhuru Kenyatta na ena mwĩhoko wa kwamũkĩra tigiti wa kĩama gĩkĩ kiumia gĩũkĩte. Elewa, mimi hakuna mahali naenda, mimi niko na nyinyi watu wa Mbere na siondoki, na wote ambao tunashindana nao wajue. Wengine wamesema Mbao ametoka sijui nini nini. Hapana, I'm here to stay with Jubilee Party na niko hapa mpaka kwa debe nikiwania kiti cha MP katika Mbeere North. Haya, tuingire thĩinĩ wa riboti ya mwanya. Ĩ hihi rĩrĩa wona mũndũ mũnoru rĩ, kana mũndũ wĩna gatarĩ, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Kũringana na Akenya matiganĩte, monaga mũndũ ta mũndũ mũnoru ta ena ũtonga kana nĩ aikarĩte wega. No kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ gũkorwo arĩ na ũritũ mũnene kana maguta ma nda nĩ ũgwati harĩ ũgima wake wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũnoru wa mwĩrĩ wa mũndũ. Riboti-inĩ ĩno tũrenda kwamba kũmenya mũhwa wa Akenya mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩa macemania na mũndũ mũnoru rĩ meciragia atĩa, na mũno makĩria ta mũthuri wĩna nda nene. Mũthuri wĩna gata gake ũguo, tuge for example ena gata gake na gathuti gake na tai, nĩ tũmoyaga gĩtĩo. Na maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere, mũthuri ũcio no akorwo nĩ indo ciake arĩte, ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Sasa kuna mali mwenye unaweza hivi uheshimiwe, na kuna mali unaweza hivi mwenye kunaweza kama mtu kembamba hivi nisikie mimi nimeponyoka mahali ako mtu kakona kameshikwa, mimi nimepita naitwa mheshimiwa tu, kitu naenda hivyo. Kindu kiria mageraga kiingi muno ri, kindu kia mbere, muthuri wina nda makanga ni mamuhuthagia tondu ni monaga we wina nda na nduri kindu niwanyita kana tiguo ii. Na muthuri wina nda akiingira ngari aingagira andu othe mageciria either ena mbeca, andu maigaga ni mwene ngari. No ona thengia wa maya mothe, kwĩ marauga kũnora nĩ kĩo kĩa mũndũ na gĩtĩo gĩũkanaga na mũndũ wĩna kamwĩrĩ. Kũnora ti kũru, nĩ kwega. Mwĩrĩ akĩrĩ mũndũ wĩyethagĩra, ĩni mwĩrĩ ndwakagwo na mbaũ. Kamwĩrĩ ti koru mũndũ enako ũru, no gakorwo kena thĩna. Ĩĩ, nĩ ndĩriragĩria kamwĩrĩ kega kamata wega. Ndĩmene nĩkĩ na tini ndeyũmbire niĩ no kũrĩa ndĩangenorera tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũragĩthumbũra. Ciana nĩ ndakĩrera nĩ ciaigana, rĩu enda ningĩ nyambie kũgĩa pressure, reke ndĩ gũkũ niĩ ndĩthiĩre. Wahĩnja nĩ ũru. Rĩu akĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa gĩtiũragio, mendaga mekũrĩa o wenyewe mekwenda, reke marie. No athuri tũta tũu tũnene mũnyihanyihie, mũndũ agĩe gatumbo gatumbo ta gaka gaku. Na kuona kaingĩ rĩrĩa andũ marenda kũnyihanyihia ũritũ maguthũkaga njimu, tũracemania na Josiah Ndiritu ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kũgũithia kana kuongerera ũritũ, akĩamba gũtũcorera mbica ya kĩrĩa gĩthiaga na mbere mũndũ akambia kũnora na kũrĩ athuri makagĩa gata. Tondũ wa mbere, maguta, mũndũ agĩaga maguta nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ũrarĩa mũno gũkĩra ũrĩa ũrarutithia wĩra ũcio waku mwĩrĩ. Kuma gym tũrathiĩ nginyagia Yaya Hurlingham kũrĩa tũracemania na Nelly Njeri agĩteithĩrĩria mũndũ ũkoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũritũ mũingĩ, na kũrĩ arĩa matarenda gũthiĩ gym ithathayaga kũrĩa mũndũ arenda kũnyihanyihia maguta, na akiuma gũkũ agate kiro o ta mũndũ ũrathiĩ gym, agĩtũtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria arũme rĩrĩa mambia kũnora manenehe nda na mĩthemba ĩtiganĩte ya nda. Nda ya njohi ĩyo ĩkoragwo kahana kabũthũ gacomokete harĩa mbere, hena ĩngĩ ĩyaraga ũguo, ĩkoragwo ĩyarĩte ĩhana gakeki ga queen cake kũimbĩrĩra gũkũ mwena-inĩ icio. Ngatho Njenga, nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo na njĩra ndaya ona ciahanda thaa 3 nĩgetha tũigue ithuĩ anoru rĩ witũ atĩa. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atumia nĩ mathiĩte na mbere na kĩririkano ithenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ matirĩra bũrũri na njĩra ya mahoya, na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti ũrathiĩ na mbere wakĩrĩirie bũrũri ũgĩbatara thayũ oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe. Wacuka wa Kĩarie nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũgemu wa matonyo ma atumia a Women's Guild nĩguo ũhumbĩte riri kanitha wa PCA Macedonia parish-inĩ ya Baraka, Kajiado ya Rũgongo, igongona-inĩ rĩa kwamũra atumia matanyihĩire 65 kũingĩra ũtungata-inĩ wa atumia a Women's Guild. Njũgũna wa Mũthui, mũtungatĩri wa parish ĩno ya Baraka, agĩteterithia ithenya rĩa atumia hoka nĩ kũnyitĩrĩra mĩciĩ, kanitha hamwe na bũrũri na njĩra ya mahoya, na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ thande cia ũteti ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩte na atumia angĩ 60 na 5 nĩ twagĩa na itugĩ cia kũnyitĩrĩra bũrũri witũ, tondũ bũrũri wĩna mathĩna maingĩ na moritũ maingĩ, kũrĩ andũ maragerera mathĩna maingĩ mũno mĩciĩ-inĩ na magakorwo marĩ na hatĩka nyingĩ. No rĩu twĩna andũ marĩrũgamaga ithenya-inĩ o wiki o wiki. Atumia nĩ macemanagia makanitha-inĩ, makagĩa na mweke wa kũhoya Ngai. Atumia makĩũrio kũingĩra ũtungata-inĩ ũyũ, na ta ũrĩa Eddie Kimani aratarĩria, bũrũri nĩ ũrabatara aũtirĩrĩri, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atumia gũkũ. Koguo nĩ ndĩroria atumia othe o kũrĩa marĩ, o to aya twaingĩria wĩra ũmũthĩ a Ngirudi, bũrũri-inĩ wothe, atumia othe tũkorwo tũrĩ andũ a kũhoera bũrũri na atongoria aitũ, na tũkorwo a kũnyitĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa mahoya, nĩgetha Ngai nake athiĩ agĩtũtongoragia. Vile wamama wamefungwa wakianza hii huduma katika boma zao, itaendelea mpaka nchini kwetu, na kwa hivyo tunajua hata nchi itabadilika kupitia wamama. Na ningĩ nĩ ũhoro wa bũrũri onakuo no gũkenwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩhoyagĩra Ngai, tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. Ngai atũigue mahoya maitũ, tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma PCA Macedonia, Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire.